O tũgĩthiaga na mbere gũkũmenyithia ũrĩa gũikarĩte na ũrĩa maũndũ marathiĩ makĩyumĩragia, rĩu ũhoro ũrĩa ũratũkinyĩra nĩ atĩ mũtumia wa kerĩ wa mũtigairĩ John DeMathew, Caroline Waithera DeMathew, nĩaheanĩte gaceneni ka ũhoro mwega, akiuga mũtũrĩre no nginya ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere na mũndũ angĩgwa nĩokĩraga rĩngĩ, akehurahura agakĩmatha o ta atumia arĩa angĩ. Na thutha wa bamĩrĩ ya DeMathew gũkorwo ĩmũrĩkĩtwo mũno nĩ ũndũ wa njatũkano ya erĩ aya DeMathew Queens nĩo Sarafina Wairimũ na Caroline Waithera, Caro nĩarathiĩ na mbere na gwĩkĩra hinya na gũkorwo agĩkĩra kĩo wĩra-inĩ nĩgetha akorwo akĩmathĩra twana twake tũrĩa atigĩirwo nĩ John. Caro rĩu nĩarĩkĩtie kwambia kũ embrace situation ya maũndũ ũrĩa maikaire na agakorwo akenete mũno nĩ kũrĩkia kũmenya atĩ arũmĩrĩri ake nĩmakoragwo mamũiyũkĩtie na wendo mũnene. Arĩ Facebook live yake ya mbere nĩarakorirwo akĩaria maũndũ maingĩ na mamwe nĩ marĩa akoretwo agĩikĩrio mĩario kuma mĩena mĩingĩ, na ĩmwe ya ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩratũmire ahingũke ngoro na akorwo akĩaria nĩ kwĩrwo atĩ no nyarari thaka na mĩaka yake no mĩnini akorwo agĩthamba eharĩrĩrie gũcoka thoko. Karuoya ndanamũhitha kũmwĩra ĩmwe kwa ĩmwe gwĩthamba na gũcoka thoko nĩyo style ya kĩrĩu, kaĩ ũgũgĩtũra o hau watigirwo. Caro agĩthiĩ na mbere kwamũkĩra request akorwo agĩcanjamũra arũmĩrĩri ake live na rwĩmbo rũrĩa ainĩirwo nĩ mwendwa wake John rwa nĩkĩo ngũkũracĩria mbũri 99 ndanahithwo nĩ erirwo kairĩtu wĩthambe ũcoke thoko. Kamoni akorwo akĩmwĩra atige maũndũ maingĩ akorwo akiuga ũrĩa arenda acoke thoko atanacererwo. Nake Jesh akorwo akĩmwĩra ũrĩ o mũnini na mũthaka mũno, etha kĩhiko kĩngĩ o na ihenya. Nake Caro thutha wa gũkorwo akĩamũkĩrĩra ndũmĩrĩri ta ici nĩaugire nĩagwĩka rũracio rũngĩ. Thutha ũcio nĩakorirwo akĩringithia rwĩmbo rwa ihũrĩrĩrwo nĩ thayũ ta ũrĩa John atigire amwĩra. Nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia ndũmĩrĩri ta ici na ingĩ nyingĩ o ta ũrĩa cirakorwo cikĩyumĩria.